Niguo gwithema homa ya COVID-19 irithigithitie thi, mwingi ni uhinyiriirio gwithambaga moko mahinda kwa mahinda, na nikio ahuri a biashara Nanyuki manyitanite na kugurira atwarithia nduthi mitungi ya mai na thabuni niguo matikegwatie. Na riria marokira kuri ni maranjuria kana no ndemateithie na kamutungi, to no turenda guteithania na thirikari ni undu wa kuhurana na murimu uyu, na tutirenda kuigino. Riu moka ndirakimera ni tuguteithania, turetha mutu ahota gwetha mutungi na turahota gwetha andu angiri maiganona aria matuteithĩtie na mbeca tukongera twakigura thabuni. Maugite manyitanite niguo gutigirira ati atwarithia ya nduthi ni megitira o ene hamwe na athii yao, kuria riu magathikite mawatho magutigirira utheru wa gikiro kia iguru ni wagacirithio. Ati o mundu wothe, customer wothe agiuka mbere ya kuitwo no nginya thambe moko. Na kore wathi na kivikivi gutwara customer na shoka ri no nginya athie na shoke thambe moko. Tondu tutiwe no murwaru na tutiwe no tari murwaru. No kindu kiega ri kugiririria ri ni kwega gukira kuhonia. Twari feel after every 1 hour no nginya tuli feel mutungi na twata mai maitu kuma mall. Atwarithia ya nduthi ni mayukitie mawatho maya na toria thirikari iratara muingi maugite gwithema homa ya COVID-19 kurambiriria na mundu we kiumbe. Ni twaika tukiinteractaga na mbeca mundu customer wa gukua gathi hau angi okuo ucio ngi na ndwihera umana no nginya tugere kwigitira ithu enyewe nundu wa utheru. Ithu customer turamaria kuringana na mbei ya maroka na turahota kumaiguithia kuringana na uria kuhana ri no nginya mundu ethambe tikia kumuthaitha no nginya mundu ethambe kuringana na uria kuhana na okorwo ni gwithamba no nginya ngukue no okorwo ndugwetekera ngukue ri okorwo ndugwetekera gwithamba ri ni ndingitikira guku tondu ndiretigera mbeca iria guthii kurutira muhuko ri ndimenyora ciana nona. Oho atwarithia ya nduthi ni mahinyiriirie a Kenya angi guthingata mawatho maria magathike ni thirikari. Kithero ona ni ithuĩ turero ona muno reke tutige kuga thirikari tondu tuhana mwananchi wa kawaida ona ni wagirire kwimenyera mwiri waku we mwene kamuria ona thirikari yukite kuga tukona ithuĩ twitheretie. Athii nao mwena-ini wao ni monanitie kuiganira na kuhimbiria mitaratara iria igathikitwo. Naona venye mmefanya vizuri na venye tunaoga mikono bado naona ni kitu mzuri na muendelee vivyo hivyo. Gwithamba moko na mai maratherera na thabuni kaingi kwaga kwihutio uthio no imwe cia njira cia kugiririria gutherema kwa homa ya COVID-19. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.